The government kumekinyira ina maundu maingi muno. Yes. Hihi ni ati ithu tungika ta mbeu njithi. Taru kuria kwanyu thigio. Yes. Ari haitu thamanda. Yes. Kuria gwitagwo kerwa. Yes. Kuria gwitagwo kanduma. Yes. Na kuria gwitagwo ika ithano. Ni ati andu mangika haria mari. Tondu tariu turi horo wigie sports. Turi horo wigie music and arts. Turi horo wigie content creation. Turi horo wigie small businesses kana iria ciitagwo startups. Ni ati tungika na ndagika icige. Wa mbere tondu thirikari ni koragwo ndito muno hari young people. Tariu ngirora budgeting ta ya kanjo ya county government of Kiambu na budget ile rahitukirio. Wone mbeca iria ciikiritwo thiini wa department yetagwo youth and sports. No urore wone nginya magavana mau matire na tha na andu ethi. No gutire mbeca marekira. Woka kindu gitagwo national government ni turabatara tugucie maguru tondu tariu ni uronire timu yetagwo Gor Mahia. Ikiwini gikombe gia Kenya Premier League ni ekaga kuheo na thumuni. No menye we tondu wanakorwo we involved na mathako. Ubanga game ithatu inya tariu tanjira nyamu igwitwo Gor Mahia igituika ni irathie guthaka mubira na timu ingi Mombatha. Ni mbeca. Yes. Na andu acio matingihura mibira mwaka mugima matuike hatire kindu mona. So therefore this is what I would advise young people. Andu ethi nyitanai kwanyu. Munyitane kana ni itate muguthondeka. Tondu mwina itate ni hoteku muno guthie kuona mbeca na ihenya kuma kuri mabengi maitu. Na munyitane iria akorwo ni kana ni iria cietagwo merry go round murute mawira. Tariu ni ndirona gwitu murata waku witagwo Robert Fio na kadege witagwo Dr. Kamau. Mundu ni graduate wa analytical chemistry na PhD mwanake utakinyiti miaka 40. Andu acio ndirona makinyitithania anake nigetha mamathomithie uria mangiona umithio thiini wa indo ta environment, uria mangiona mbeca. So the first business mutanamba kumenya kuria mbia ikuma ni kwamba ku unite. Yes. Once you unite, mundu mugiku na roho wako wote ni oigite kamuingi koyaga ndiri. Na mugikorwo ni mukuhota kunyitana wega ni mugucokaniriria meciria na muhote gwiciria to mwaka twiciria uria tuguthie America. To mwaka twiciria uria tuguthie nja ya bururi. Na nie ni ngwira andu ethi akorwo kwina kundu mbeca ikomete ni Girigaca. Yes. Thank you. Agriculture. So ugikira wicirie Girigaca umuthi turarima melon eka arima melon eka inya kuria Kajiado ukuhuthira kindu nuthu million half a million shilling. Na mukiendia melon icio mwendie melon hakuhi cia million 2 na melon ikurana mieri 3. Yes. So ni kuga atiri mwege kundi to no wage 450 wi wiki ri no munginyitana gikundi no murime na muone umithio andu meciria andu ethi twicirie horo wa kindu gitagwo Girigaca. Thank you very